DJ Wanjiru Wawaya. Murega mwathani agocwo ni njitagwo Wanjiru Wawaya turutaga na ngugi ndeto cia YouTube na nikio twiguku kumunyitirira na tukamwendithiria thiguku njega ina kirathimo kia Ngai na mwaka mweru mwega niguo ni DJ nyinite ni kwanyitanire guothe Asante sana. Thank you. Tuko na waja asali wajoka urero haha. DJ. Haya. Waja asali. DJ. Muriega. Muri akenu. Na nie ndoirie ngoge na guku Nairobi. Nie ndemuteithĩtie. Nikio twi guku. DJ ikira rwimbo. Nage koro hari ari ati no hiuria hanini o wose. Daniel Wisdom Studios. Yeah man. Mudo zo ire no tamogi. Osiata kwenda tange koyera ona ego de kiamwe ona ne me da kayarabu okamanyana ameriti erubetero arombori ere moranya tayo diga paira ire nare koario gadima meario ora no matare agoneto yetawa siego matidori Asante sana. Wapi makofi ya waja asali? Aya, thank you. Kwina mundu ngihoya bureno irugame. No na brother tikirathimo. Tariu haha gatagati haya nitwebange iwega nigetha andu matikaurirwo niguo. Na ni njui ona kwaura no tukuinuka na mutu. Yatiguo. Kana we no utige mutu. No utige. Haya, thank you. Nituthiete wega muno. Mutige kiriu nigetha tuiguithanie. Breno ndeikara muno. Ni thiete wega muno na nituracokia ngatho. Nimukwenda kuinio ni mundu etagwo Nyoko. Nyoko wa Njeri. DJ wena rwimbo rwake. DJ Nyoko kawaida na mbura. Nyoko ya Njeri. Haya, niko kunyitira riri. Nyoko. Idafia Venecia na itiko imakuo. Nofia gokenia maido turi okuoyo. Beta vida makitu kirego tega. Netoka inokeria ikamatuine. Ukicheterera thira kuya doimire. Nikayo kinyana geria maida. Kuya kura kigeira omode pikuo. Maria gereire no nie nyikijoi. Come on.
mate na ungeigua nioya ndũngĩnya thũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩngayũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũragĩria ũmũthĩ ndikuo marekereire no niĩ nyiki njũĩ Samburu Yoko Mothamaki Nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩnendareaga kĩgũnda ngoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Cabacaina ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire DJ asanteni jetagwo nyoko ya Njeri wapi makofi yake no tuthiĩte wega ona kwĩna mbura thank you nituthiĩte wega mũno nĩtũgũcokia ngatho nĩ tondũ ũguo tũthiĩte na mbere ndĩna mũthuri mũrata wakwa tũkĩte nake gũkũ nake tũrutaga nake wĩra kũrĩa kwa Ngugi wa Karanja na nĩ mũmũĩ ũkamũnene ũgeithani ndienda gũka wĩtambũrũkia rĩwe Wanjiru mwĩre oke ageithie bũrũri nĩekuga nĩ weũ nĩekuga nĩ atiĩkaga mũhũrĩre irohĩ etagwo atĩa nĩ mamũĩ Muriega tutagwo dada Sara kana nyina wa Njuguna ona nĩ ndĩira mũtu ya mũrathime nĩthuo twaganaga na Ngugi kũrĩa YouTube nĩ aruta kanya wiko nia nĩ ahũrwo rũĩ kuna mwingine hajakuja hapa Madalena ndũkĩogeithania haha kogeithania haha mbura nĩ kũhorera magongona makwa mothe Ngai yuragia mbura na nĩ ngũtĩa rĩtwa rĩake rĩamũre nĩ tondũ nĩ njĩra ĩmwe yake ya kĩrathimo Hai wĩ wiki Muriega njĩtagwo Madalena tũrutaga wĩra na dada Sara thank you so much Miracoro no ciahana atĩa Miracoro utawezana haya nĩ athiĩ nawe nĩkĩo ũraga mũtumia nĩ gũtire na kũu thĩinĩ thank you nĩtũgũthiĩ wega na tũgũcokia ngatho na ngwĩciria rĩu tũthiĩte wega na nĩ njũĩ kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno nĩ mwakena mũno mũthenya ũmwe nĩ tũrĩthondeka itũũra rĩrĩ twĩtia-inĩ gũkũ tũtinde tũkĩina tũkĩenjoy ona ngorwo nĩ ũtukũ mũgima maya Ngai nĩ mũgoka bange tũgoka ona ngoti gũkũ tũgathiĩ handũ twĩkĩre gĩtenti kĩmwe tũrare kũu na mũturu wa gĩthuku oke nĩkĩo itũũre mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ twĩna arata aingĩ mũno mokĩte gũkũ nĩgetha manyitanĩre hamwe na ithuĩ na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ Ngai na ĩkorwo hena mũndũ ũngĩ ndariganĩrwo njĩrwo nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtwarithia na njĩra njega na nĩ ngũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũka na nĩ tũthiĩte oro wega gĩtũmi gĩa tũke gũkũ rĩ o ta ũrĩa ngũtarĩirie na hau kabere nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũtuga andũ na thigũkũ nĩkĩo itũhũre mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa kerĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na maũndũ ngũrani tũrĩ ithuothe na kwĩragwo warathimwo ũkarathima mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake maandĩko maigaga hĩndĩ Simon Peter marĩ gatarũ-inĩ matega thamaki matiarire thamaki marĩ iki Ngai amaheire thamaki ciao na cia andũ arĩa angĩ ona ũmũthĩ ũyũ itũũra rĩrĩ nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ oro mũciĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa mwathani rĩu tũtikwenda gũikara mũngĩrahũra karũhi na inyuĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na no ngwenda gũtheria rĩngĩ haha atĩ niĩ Ngugi wa Karanja gũtirĩ gĩtĩ mwenda gũthura mũthure kĩari nĩwe ũrenda ndaigĩte nĩ arenda no mwenda kũmũthura mwĩke atĩa mũthure no Ngai angĩkĩnjarĩria rĩ no njĩke atĩa no thaa ici anganjarĩirie ndarĩ aranjarĩria aria nĩ arie although niĩ hau ndĩ nĩ njiganĩire na ndĩraigua hehega na ndirĩ na thĩna na ũhoro ũcio ndikwenda tuikare haha rĩu nĩ ngwenda rĩu tondũ mbura nĩ yoira nĩ mũgũthiĩ na mbura kana twambe tweterere kie tũthiĩ na mbere haya nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria rĩ no tũhe ciana ithiĩ rũtha nĩgetha twambie kwĩbanga ciana nĩgetha itikairĩrwo kũndũ kũrĩkũ ciana ciothe nĩ iheo rũtha nĩgetha ithiĩ ciana ciothe
ciana ciothe watoto wote nyumbani tafadhali. Ciana nigetha gutikai guku kwahota gukorwo no wenye ukiura ni kuri maundu maingi. Gukiura ni kuri maundu maingi muno, watoto wote nyumbani. Ona ikorwo muthuri waku no onage na wana mwire ime. Watoto wote ekono riganetie na mwana gutanaura muno ni aheo rutha. Gutanaura muno ni aheo rutha. Gutanaura muno ni aheo rutha. Na nigetha guku kugie na space Saimo wa Train Africa mwena Steve ageni akwa matonyia ikuria nyumba nigetha tutigwo turekithe tiguo nigetha tuikarira twikaga atia tuikaraga tafadhali. Saimo eko Saimo wa Train Africa na Prophet tutware ageni kuria nyumba waje tuthi kuria nigetha tukiritire andu angi space hau. Yani ndiraire ro haha hagete mundu wa kuhumbira na andu maraiga gutire wira ithe o ti wira wa muheto koro uguo oni uguo ni sawa. Maheo handu haria meguthie waonyeshwe tafadhali oni uguo nigetha twote guthie wega oni uguo nigetha andu tuone ha guikara. Yani wanje uraikara haria bishop eguikarite na nduramaka na ni wega oni uguo tugutigwo hana munene oni uguo nigetha tuthiaga uguo andu mahingurwo kuria thiini nigetha maikare kuu. Haya, thank you. Muturi wa Githuku ajetia kindu na ndeire rugamite hari uguo nitukuhitania nawe na tutanamba kuhitania nawe ni icera riaku ngurenga. Haya, ciana ciothe ni ciaheo rutha nigetha twote kwambia kwibanga wega na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Tafadhali andu aria me hari uguo macoke mwena uyu, aria me gate ni macoke mwena uyu. Haya, ciana ciothe ciume nje ya gate, watoto wote watoke nje ya gate nigetha twambie kwibanga na ni tuguthie wega muno. Gutire mundu tugwibanga wega muno muthi na ndiona ciana guku aikorwo hena mwana ni arekereria thie matafadhali. Mundu wothe takinyitie miaka 18 athecenja no niki kiratuma njugi uguo handu hena muingiti handu ini nigetha twibange wega na twambirie kubanga wega uguo na tuhorere oro uguo ndagikoro imwe oni uguo na maundu mothe ni mekwagirira. Haya, gari yoke nigetha twambie kwibanga. Twambe tweterere mbura ike hanini ndetigwo wega ni mugweterera mbura iki ingiura mathaa ta maigana ino ithe ti thaa rimwe. Haya, DJ humbika speaker itige kurirwo DJ oni uguo njuge hama ni twajitagwo Kiarie Kenneth kana KK na kuragwo guku rari ni kuhanda matunda mikrofia no irakura ni gukura na ni njuri tuguka na tumigeni gitiguo undu ucio ungi gwenda kuga onoko no gutire maundu ma siasa ni gwenda kumwira ati ni ndari kuria Limuru na ni ndatharikeirio ni itakara icio no ithuĩ tũkũrũgama kwaria ma nĩguo gĩtuĩra kumĩte gĩtungati kĩraria ma gĩtigwo andũ aitũ koguo ndikwenda kwaria mũno tiga gwĩta ndĩna mũrata njũkire nake gũkũ na nĩngwenda ũkĩamũgeithie ndagĩka ĩmwe tũgeithie ndũkagwete ciaca ha Subaru itigoke we ciahota gũka itengerete na kũndũ kũrĩkũ one atuĩga ndĩna twana tũnini mũrĩega andũ arari mwathani agocwo njĩtagwo Isaac Mũngai kana kijana msafi na hamwĩrĩ ndĩ mwanake hangathĩ cia mĩtũrĩre ndĩ mũthuri tondũ kĩna mũtumia na ciana ithatũ bora ngarũhĩra ndĩ mũhonoku maũndũ marĩa mothe njĩkaga ndĩ thĩinĩ wa Ngai na ndirĩ na ciugo nyingĩ no kaũndũ kamwe tu ingĩra mũthuri ũgwĩtwo Ngũgĩ mena mũthuri ũgwĩtwo KK ithe mũtirona mena icoka matirĩ na icoka nĩ tondũ wa icoka ici nĩkĩo kĩanyu andũ a itũra rĩrĩ kana ndahenania no ndumere atĩrĩ ta mũrata wao mathiĩ maikare handũ thĩ macire wega na he mwanake waria wega mũno njamũiharũke mũndũ ũyũ cia nyota ya gĩtĩ atige maũndũ macio arageria kwaria ithe tiguo mathiĩ maikare handũ meciria atĩrĩrĩ icoka ici mena cio nĩ atĩa mangĩihũthĩra wega kũrangĩra itũra rĩrĩ
tondu andu arari ni moe thina uria twinaguo wambiriirie ni mundu umwe kiri atia ndigukiria hau tondu bishop he kaundu ugaga na ndanauga ngweteire uge niguo ngene na ndanagweta reke ngwete amera atiriri murithia gakena ciothe ciaimira neki atia na hingire na tara imwe kwe gukoreka atia gukonfirm cieka atia na ithui tugaga kuria baratha ya ũteti nake wa murithia gakena hindi iria kona wa njiko kihoto kiria giatumire aumire tene ni gieka atia rathimwo ya ndwarari. Thank you so much, tupigie makofi. Eke njuge mundu angirathimwo itura nirio rirathima gwithe tiguo ni mukuririkana hindi iyo ingi tugiuka hana ngugi ona ni andu anini muno mukite no hindi iyo na gutiari na nyumba tene gwithe mutiona uria Ngai ekaga koguo ngugi ni kuga ni ngenaga muno tondu akianjia TV ino yake ya online nindie Ngai ahuthirire ngimukoro Murang'a na tukianjia wira na ngugi akirumia wira ucio na nikio urona maundu make magiriire uguo gwithe tiguo ngugi he undu umwe ndirenda gukuhoya na gitio kinene muno ndikuririkana mutino uria watukorire haria nyumba haria bara ituika rikigwa Ĩĩ ni muririkanaga he anake atatu makwiriire hau na he muthuri ndona hangĩingĩra umuonete haha etagwo Wamburu no uke kuonithanie na ngugi eko na urugame o hau uka Wamburu hiyo Wamburu anaini muthuri uyu mwana wake ni atuikire wa gukwira haria na niwe wari mwihoko wake nena twana tungi tutandatu turamurora iguru nyumba yake ihari ndathire ngimucerera na nikugweragwa ya ndoro na ni anjirire na akihoya na gitio kiingi nyore uria ingimuteithia nona ni tondu ni mui ndambire ngimurehera makorobia ngimwira makura ni njui ni tukarathimwo hamwe na riria ngagia kindu tukaria na inyui koguo nie ngauga atiriri tondu ona ni ihinda riakwa no rigikinya ri ihinda riri ria ngugi na niwe Ngai ahete maguta macio na nikio ndamuhana gitio mbere yanyu twatura twaithagia nake mburi koguo tuturite nake nioi nginya tukianjia TV no maundu macio mothe ngumuhoya tu na gitio ni ndimwirite uhoro wake na akanjirania guka cere ni ngumuhoya oguo urakira muthuri ugwitwo Miraso ona muthuri umuririkane nditiwega aririkanitwo thengio muno na Ngai akurathime muno Wamburu ikarathi. Thank you. Prophet ma nenehire maundu no kurio ndiroria baria gwika Wamburu ni ngugucerera akutembelea ona tungiota gwika tugwika na ni njira kuri na mheshimiwa Nũngari na kijira gavana ni igite ni gugwakira Yes. ni igite no na Virginia No ndakire. Virginia muthurire ni ritwo ni gwakirwo ni gavana ni mwahenirio haya ndarioka. Thank you. Wikinya Januari ni gushughulika tumenye na tatu giguteithia no ucio ni kwagirira Wamburu tondu wina mutumia ri tureke Miraso ambe ahikanie ambe igwe wega hanini. Haya muheo wa maingioka haha muheoka haha nigetha utugeithie ni mona mbura no mwike atiriri no gumuhoreire ona mbura ira mwike atia tukuingira kuria thiini tugwika atia. Haya, thank you, karibu sana. No ile goso mwathani goso ringi emuraigua heho nitetago muhea wa maingi ni CEO wa TV etagwo muhea wa maingi media ugeni akugwetete na ndikwenda kuria maundu maingi tondaria maundu maingi uhoro witu na ngugi gutinde haha no Ngai ni arekerire rwimbo thiini wakwa na rwimbo ru ndaigua ni ratwarana na mahinda maya na DJ ndi kana wina rwimbo ru tuina na andu aya na ngwihoka ni mekurathimwo rwiho tutikirugamira iguru tuine gifungo kimwe